Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Ndigagwo wathire atia wenda witũ kĩharagana na rwĩmba twaina rũmwe kweri gũtirĩ ũndũ tũraga Wajekirire ira makaro keragia gũthoma ngaremwo meseji wa andũ magĩra na bisadi ciroraga ona wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngaremwo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume Kariuki wa Comfort Homes Oria kuo baba Riganĩra tondũ ngeretie ngaremwo nĩ ndawa irĩkũ ingĩhonia ngeretie ciothe ikarema gwĩkatia ngoro no ĩhũthĩre ruo rũrũ nĩ rũnene bado tuĩkĩte mũrigo ũnditũhĩire ngacua ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume Wachira wa Maguna Hotel Nogras Wito Murang'a Katane kĩndũ kĩa goro na gĩa thũra gũthigithio hana waya cia thitima irĩ kũnyitana nĩ mwaki nĩ wathingithirie ngoro yakwa kĩndigĩra thĩna thiaga ngĩyarageria ta mũndũ wahũgũire ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume Joeli Mũcembe wa Global Events ũraigua atĩa Wĩciragia ngoro ĩkainama mwĩrĩ ũkaihũra kĩgĩmbĩ ngarie gate mwerekera ngĩkora thara-inĩ thĩiniĩ hihi ũyũ nĩ mũnyaka kana ngũĩta mũtino kwĩ maũndũ ndĩciragia ngona ta ndakĩrogirwo ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume Karema wa Expedition Safaris ũrandwara na nyukire Ũyũ witũ nĩwombũkire na ũgegethie mairĩria kuma haha thiano kwanyu gĩcagi ngakore aciari aku nĩguo ndĩkĩmamenyithie nĩwahũranirie hama ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume